gatawi ka muhe kuria hewa Gemi na ndohio ici kuma kuri aikaria ya Kakuzi nĩ kĩonereria atĩ thabarĩ ndaya ya gwetha kĩhoto kĩa mĩgũnda nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa commission ya mĩgũnda gwathana atĩ mũgũnda ũrĩa wegwatĩirwo nĩ kambuni ya Kakuzi ũcokerio mũingĩ. Haha atongoria a Murang'a megũtabanĩtie igongona rĩa gũkũngũĩra ikinya rĩrĩ na oho meranĩra gũtigĩrĩra aikari nĩ megwatĩra title deed cia mĩgũnda ĩyo wona yacokio. Ofisi ya rais sasa waingilie hii mambo kabisa kidani ndio waharakishe tupate ile karatasi yote inapatikana. Kwa hivyo tunasema mapambano yaendelee. Hata kama tumeshinda na tunatambua ya kwamba ni muhimu kuhakikisha kile wanachotoa hawarudi tena kuchukua. Nĩ matarĩirie marũa marĩa manatũngio nĩ arangĩri o ũndũ ũmwe na kambuni ĩno kuona maheirwo mĩgũnda ya gũikara kũndũ irĩma-inĩ gũtarĩ tĩri mwega wa kũrĩma. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thirikari kũremwo nĩ kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ wagi wa title gũkũ akiuga wona title deeds ciauma thirikari nĩ ĩkũhota gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ni katiba ile iko ile mlipigia kura 2010 ambao iliplace Kenya National Land Commission kama the top body to manage all land matters in this country. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere na gĩkeno harĩ aikari a Kakuzi na maugĩte matiratigĩra haha amu megũtigĩrĩra nĩ macokerio mĩgũnda yao nĩ kambuni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kakuzi Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.